Mothe ũgĩticiria ũtige ka jacket. Ngĩonete ũrigo. Leo. Hi, good morning, good afternoon, good evening. Mkoaje? Goka mwithayo. Mũndũ twĩna ndeto njega tondũ mũndũ ũngĩtuĩka atĩ nĩ egwĩcembia ndagĩka igĩrĩ ũguo kwi. Gũkora gĩathĩ gĩthirire. Karo na Regina David, karibuni sana. Korwo nĩ kĩheo ngũheanaga kĩa andũ arĩa makinya tene nĩ inyuĩ ingĩamba kũnengera. No tondũ kĩrĩa ndĩrenda kwanĩrĩra haha ti kĩa andũ arĩa marakinya tene. Rĩu Ngai no mwĩhokeku. No mũkinye tene na still mwĩkore maũndũ ti moru. So macimbogo ũnyone kando nguoni ũrĩa mũndũ live streamaga bata nĩ ũke na cia nyama. Twĩgire thikũ ici andũ me wĩra. Andũ me wĩra. No tũkiuga atĩ ndĩrage support ũhoro ũcio andũ me wĩra. Rĩu kana mũndũ gwĩtwo Gatare kwĩrĩra indo ciaku. So hi Teresia Gũthera na Teresia Gũthera nĩ atwĩhitha mũno. Aya baithe Teresia Gũthera athire ku. Teresia Gũthera na ndũkoime haha Teresia Gũthera tondũ ndeto ĩrĩa twĩnayo haha ũmũthĩ nĩ ũkũmĩbatara mũno. Yahota gũgũteithia mũno. No twĩna ũhoro mũhiũ twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ na koguo we woka twĩre nĩ woka nĩgetha tũmenye wĩ gũkũ. Tũtigakeheane ũhoro ũtarĩ kuo. Koguo Regina David, Caroline Jerry, mũndũ ũgwĩtwo Teresia Gũthera, Macimbogo, ona mũndũ ũgwĩtwo Seattle Videography. Seattle Videography ndũkoime gũkũ. Wehorera ũguo haha tondũ hena ũhoro tũrenda kũrekereria na waya gũgũteithia mũno makĩria. Kezia Gathoni geithĩka, ũrĩgo nawe wĩ gũkũ. No ũngĩ wĩ gũkũ tũtanaheana ndeto ĩrĩa twenda kũheana. Ndingĩenda gũtuĩke atĩ ũhoro ũrĩa twĩnaguo haha tũgũikara naguo haha tũrĩ ike na nĩ ũhoro waya gũcenjia mũtũrĩre wa mũndũ ũratwĩrorera haha ndagĩka-inĩ ĩno. Na no wega by the way rĩmwe tũnjaragia haha tarĩu ũguo ndĩragweta wahota gwĩcembia ũguo ũkore he ũndũ njĩkire kana he ũndũ wĩkĩkire ũtoĩ ũcoke kũnĩburĩmaga baadaye. Andũ mehomerega kuni blame December iho ya 2025 na ndioga last year. Ya 2025. Kuraihu. Hena andũ mehomerega kuni blame December iho ya 2025 na rĩu no amenya ihinda rĩa na hetuka gũtirĩ tũkĩhota gwĩka rita koguo no wega ningĩ woka we wikare haha ũthikĩrĩrie na weterere ũhoro. Koguo karibuni sana arĩa maroka arĩa matarĩ marokĩra ta wa Muyo na Gladys na arĩa angĩ ngwĩciria no wega metwo. Actually no ndĩrathiĩ njĩtĩte. Karuce gathire kũndikeriga. Kanuthu. O Kanuthu. Kanuthu karambĩte kwĩhĩta tondũ nĩ njũĩ he kaũndũ karekaga. No ngwĩciria nĩ kararĩkirie. Kaũndũ kaya kana kũru? Ngwĩciria no kaũndũ karĩa mũtũrĩre maũndũ maingĩ. Na he mangĩ ma kũbalance mũtũrĩre. Rĩu wega gatihithagwo ũndũ. Ndikana nini brother yakwa ũrĩa wĩ gũkũ ũngĩrũgama nako rĩu. Kanuthu nĩko katũneanĩire matumbĩ. Aca. Nĩ Jinjaja. Na nĩ mathire Jinjaja me matumbĩ maku nĩ mathire. Na nĩkĩo kĩatũma njũrie ũguo. Tarĩu niĩ rĩu ndĩ mũciaire. Rĩu mũciaire. Rĩu niĩ ndĩ mũciaire. Na niĩ ndĩ mũkũrũ. Na kwĩna heho Kenya. Na mũno na twĩkũnorera ũguo. Na tũraigua yo. Rĩu ũguo rĩ rĩu niĩ mũciaire na mũndũ ũrarĩa mbeca ciaku. Nĩ wega gũcekwo na matumbĩ. Nĩ mũndũ ũrarĩa mbeca ciaku. Twĩna wa Muyo. Of course no nginya tũkagwetha Muyo tondũ rĩu rĩ. Ndũkĩgweta andũ akũrũ ũtiga wa Muyo. Ona ndũĩ baya mbiri kũheo mbere. Kĩndũ ta mĩaka 10 ũguo. Wena mũrata wĩho ehithire. Niĩ kũrĩa athire. Koguo wa Muyo na ngwĩciria wa Muyo mũthie kuo. Wa Muyo ũgerie kwandĩka rĩu. No ũmenye ũndũ ũmwe wa Muyo. Maũndũ marĩa mothe ũrandĩka. Ndũgoke kwĩrĩhĩria. Wandĩka maũndũ mena ũigĩrĩrĩki. Tondũ nĩ ikara nduma-inĩ ihinda iraya. Mwana ũcio nĩ acaya. Nĩ tũronire harĩ kamahĩtia gekĩkire handũ.
Nĩ acaya. Anyandĩkagĩra kanya. Ndũndi ngamũria niĩ rĩu niĩ wa mũndũ niĩ nĩkĩndeka. He mahĩtia mekĩkire handũ na ndĩreciria mekĩkire by mistake. Mekĩkire by mistake. Ũrĩa wekire ũguo nake ndamenyire nĩ gweka. Na rĩu kwanja anjĩrire mwĩre producer mimi ndiye Sifuna. Kai mwathani. Ingĩhota atĩa kũiguo ndĩhithĩte na niĩ Sifuna gũkũ. Sifuna. Rĩu niĩ ndigũkĩrega. In fact pole sana. Tondũ ningĩ no wega gũkĩrora maguta. Nĩndĩramerire matige maguta. Na ũhoro ũcio nĩ John ũkĩmakinyĩire na matingĩenda itherũ rĩngĩ. Koguo tũkĩrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na twĩna ũhoro mwega mũno makĩria. Na ũngĩkĩigua tũkiuga twĩna ũhoro mwega, tafadhali ũgatega gũtũĩ. Na kũngĩkinya ũhoro ũcio mwega no ũhote kũũtambĩria mũndũ ũcio ũngĩ. Please. Nĩ tondũ he ũndũ ũkaga mwega, we ũndũ wanagĩrĩrwo baratha-inĩ ũkaigua ũrĩa wang'ania. Rĩu tũngĩhota rĩ, we na Ngai nĩagũteithĩtie rĩ, ndũkĩgerie. Bas. Rĩu koguo Wangũi Ndung'u thank you Gladys Maina gũkũ, thank you Elizabeth Wahogo, Gladys McCormick, Elizabeth Njoroge, Agnes Wandia, Anna Gĩcengo, Margaret Disho, na Tabitha Ndung'u nake gũkũ. By the way na Tabitha Ndung'u na wewe kĩrĩa. O Tabitha wa Cuma. By the way Tabitha wa Cuma gũkũ. Na gĩthĩke mũno makĩria. Nĩ wegomere Tabitha wendagia Cuma. Tabitha wendagia Cuma by the way. Mũigo tũkĩmũta Tabitha wa Cuma endagia Cuma. Na mũndũ etanagio na kĩrĩa endagia. Ĩni Tabitha twĩtaga Maina wa mĩgũnda. Ĩni. Na baruthi wa thayũ. Baruthi wa Terazo. He mũndũ anjĩrire baruthi rĩu ona studio yaku ndĩ na ĩtwokĩra Terazo. Twakuona tũrona Terazo. Wambia gwĩta baruthi wa Terazo. Nĩ nguoya rĩtwa thayũ. Njuge Maina wa thayũ. Ũkũhana Maina Njenga. Nĩ gwĩta Maina wa thayũ. Kĩana Maina Njenga. Etagwo chairman. Etagwo chairman ndatengoragwo. Ũkoretwo hana atĩa kiumia kĩu? Niĩ ndĩ mwega ndĩ na thayũ. Ngai nĩamenyereire. Na wĩra wa Ngai to tũrakĩruta. No tũraruta. Ũtungata wĩ thĩinĩ witũ. Tũkahoya Ngai mũno tũteithĩrĩrie nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na kũmũtungatĩra mũno makĩria. Tũrutaga wĩra wa Ngai. Ngai akarutaga wĩra witũ. Ona nĩtũrigĩtwo mũno kũrĩa ũrarĩ. Twaguo no wĩra wa Ngai. Ona ũtũraruta nginya mũthenya ũmũthĩ. Twakĩrĩra Ngai bado tũraruta nĩgetha Ngai arute wĩra witũ. Ithuĩ mwatwo no ũguo. Ithuĩ tũkoragwo tũrĩ atũmwo Ngai. Tũke tũrute wĩra wake nake Ngai athiĩ na mbere gũtũrathima. Nĩguo. Ĩni. Rĩu rĩ. Hĩndĩ tũramakinyĩria ndũmĩrĩri rĩ. We become apostles. Oh yes. Yes. Rĩu rĩ. Nĩ handũ tũrakwagire mũno. Tũrarĩ kũrĩa mwena wa Mũkũrũ-inĩ na Reverend Kefas. Yes. Reverend thikũ ici rĩ. Tahicio kwĩna ũndũ mũgeni. Reverend rĩ. Okire na shopping rĩ. Kũrĩa tũrarĩ. Nĩ gũteithio njĩra atĩrĩrĩ. Reverend rĩ. Okire na kĩbĩrĩki nĩguo gũteithio ũnjĩre ma. Haya nĩ shopping. Tondũ he kũndũ tũrakĩra ciana wathe kũrĩa Mũkũrũ-inĩ. Ndaigua tũkĩana rũgano rũrũ. Itanamba kũhena tũrĩenda kũmahe ũmũthĩ. Iria ciatũma ndĩmete na ihenya mũno. Rĩu kũrĩa Mũkũrũ-inĩ rĩ he kũndũ tũraka. Na Reverend nĩarokire gũtũteithĩrĩria gwĩka ground breaking. Twekire ground breaking mũthenya wa Saturday. Na egwĩka shopping inene. Kana kĩo nduga tene tũkoragwo ndathime ũũ. Ndakwĩra gwĩka shopping inene. Nguva cia kinyo 5 cia ngima, mũcere, cukari na indo ingĩ hau. Nginya ngĩrora maguta ngĩona nĩma ũheani ũkoragwo ngoro-inĩ ya mũndũ. Tindo. Nĩ ngoro-inĩ. Nĩ ngoro. Tindo nĩ ngoro. Na koguo nĩtwagĩkwagire mũno. Nyũmba ĩyo tũrenda kũmĩaka na wiki 3 tondũ tũramĩoya kothi 2 cia mahiga icoke gũkũ nja tũgũre mabati ma box na igũrũ tũgite wega na kariko na nĩ nyũmba ya rumu 4, nyũmba thaka mũno makĩria. Ngakorwo kuo mũthenya wa rũciũ nĩgetha thiĩ njikie ritho ũhoro ũcio kĩambĩrĩria. Koguo nĩ tũtete ũngĩona ndeto icio ta ciũĩ. Rĩu nĩ tũĩ wĩ bundi kĩmbeca. Koguo ũrona rĩrĩ ũrona ngari ĩrĩa hau yũkĩte ũkona yuna kona ĩgoka ĩkauna kona ĩngĩ ĩgoka no ĩgoka we rĩu ndĩrakuona ũrĩa ũkĩte ũgoka no wĩna history ya kwambia mĩako. Tũona maĩ mahiũ no wambirie wĩna history ya kwambia mĩako. No rĩu tondũ mũrambĩrĩirie rĩu no ũtũme na mbere rĩu. Well tũtiambĩtie nĩ ground breaking tũrekire tondũ nĩigua ngathi rũciũ. Rĩu koguo na gũkaribisha ĩni ũngĩingĩra handũ nĩ tũkoragwo twĩ mũndũ wothe ũgera kũndũ no andũme. By the way
tu ni njui nduta wa muyu na Gladys mundu ngenda kunduma ni mendete maguta maku muno nduke riu ni nani ni followers nduta wa ngui ndungurecho nguraga ni ngoragwo ndi apostle riu ni ndi arumiriri ni ndi andu manumagirira muno na ngora ni natungiambia kanitha nawe gako kanitha mbere ya gaku ndikurega to ndi arumiriri ndikurega tondu nona Maina Njenga ni abuatagwo Siwe ni uthukia urathukia riu wi ndikwenda kuga Maina othe ni mari kiara gia gubuatwo Maina othe haya andu mewe andu mewira Joan Maciu the CEO is fundi and Besha no igwo horo riu bas wandu wana kujua na reke ngwire nginya na guku ngwe ndu makui ngumu yaku ne thiangaga we muthuri we Besha toire ku tutirigaine no ndu uria bana nyatiriri Ngai no atuheaga cia gutaira ucio wake agwira uguo ona tuhendete Ngai ni ko ndirikana tukembia nyumba ya mai mahiu ya mutungatiri ndaheana rimu ya thimiti ndamiheania na ngimiatachi na ihoya ndahoyaga ati mwathani ino yagia kuona ni he handu ndirenda gukaka undu fulani na atwani na nginya ndeka mwisho so nie kuheana ndingikuwirira na ndimwira uhoro ucio no ucio ni wira wa Ngai arikara mai mahiu wambirie na thimiti 200 kwi wike ndi wiki ndimwire andu wa Ngai yes na nikio ni tenda ucindana na mundu nyenda kugiriria na ngwire akohe maundu me hinya muno thiro wa mwaka uri ni gukuhe thimiti thimiti weruo goro tondu ono thimiti kamwe karorete ngiri ono ngiwa thimiti imwe no ugere mundu ungi one thimiti imwe ni thimiti kamwe karorete ngiri karorete ngiri andu maiyaga matari thithi ego mundu hetuka na thimiti cia kuithano anyway ikwaria muno riu ri ndina horo na ni njui ndu ui tondu na taito ni hindi wa miona ni horo ri gukora ni horo ri katia uri gukora ndina horo muhiu na horo ucio ri ni njui andu ani mawetereire muno kana mutu wetereire ndigane naguo ako mutu wetereire no ndigane naguo aca ni no ndigane naguo kwagire mahatha mangi mundu wa Ngai kana ni uruko uratuigirwo wona ni ngigwire ho kwenja macio mathiete muno matikiri hakuhi mieri 5 just the other day idakwetwo kana guku ndimanyitite moko ndimerenda magurira buroti guku maithe acio no nginya ngamagurira buroti kwa mari radi oyo ndenda kiahingo tugoka na Maina akona akurire atindaga ona kuri ndungi ukandicirie kwa kimwe ha mandikwo mario ni maigire ni ndu wa ciana icio ungiciria uhoro ucio tiwe ni ndu wa ciana icio abai mutige ni ndu wa ciana icio report irenda kwanirwo ha gukira nene gukira ria ngwenda kwanirira ni ndu wa ciana icio no rikane na mathoki arie kuma na provided ndu kinene ni nie ndirandika title deed iyo uria igwandikwo Isaac Karanja Ng'ang'a as a trustee of ciana ciikirwo uthi o mwana ndamuheria 100,000 ndukagweta ndeto icio mitambo-ini hindi ingi ndugacigweta hindi imwe mitambo-ini hindi ingi ana mbura ni reko jende mwandikiria kimwe riu thio ucio ti mwana nigetha riri riu ri haha niho tukumenya ciana ni cigana nigetha riri ungikiuga na 10 ri atuciaragithia ciana 10 ndi noguo tugwika akorwo ni umwe ni ari ndi tungiandikeri we atiri mundu urega mari nari kurenda tuingi nari kurenda murenda njarie mariu riu haha ni harero riu haha no nginya warie mariu haya icio nä tå tigana nacio å thiä wä cirie å thiä å gä taraga Rio Riana Liam tå thiä na mbere tå kå rä kä rä ria maikare mä tambo-inä nä mekwambä kuna atä waiga ciana iria ndä nacio o mwana rä arä hä rwo 1,000 nä andiko yake ciana ciothe ndä nacio rä ciana ciothe ndä nacio ke ngå teithie nguä re rä u thikä rä ria nguä re thikä rä ria nguä re rä u ona nä ngå extend makä ria to harä we rä u må ndå wothe å ramenye na mahatha he må ndå wothe å ramenye na mahatha akorwo na mahatha pia 2 3 4 å guo må ndå wothe na mahatha
O mwana nye kurihirwo ngirigane mwene yaniko. No ni goko. Goko peke yake. Goko peke yake. O goko tu peke yake. We. On one condition. Mwana yenye kwa kodini wata itu yo. Kogo ni gode trustee. Very trustee. Na ngiuga guo ri ni ndamenya he kiuria ndacokeria andu ke mundu wina ciana nyenda cere kodini wata itu didi. He kiuria ndacokia by the way. Tondu mwana ni andikagwo taito-ini. Ati ni ndina mwana wakwa no ndakinyetie miaka no nyende andikwo taito didi-ini ingika atia we muciari niwe wandikagwo wita murugamiri wa mwana ucio mwana akandikwo haria mbere ciciari. Okay. Kadu meani ni juu watho. Urahugite. Haya. Ona ndikendera heana breaking news ici akwa. Iu ni ciatoka overtaken. Koguo ikorwo wi haha na wina mahatha. O mwana ukwehererio 100. No menye ona ni ndi mahatha. Baithe niki mutari mahatha. Inyu muratwirorera tureko ithue turi twina mahatha ri. Niki mutari. Katuma hethiri. Wahigo mako cyo meko discussion itari chegado. Ujo ndika kuigwa ndo bare. Nime kwaje wa moyo kwambia kwaria ama undu matari na njira atigana. Anyway. Ngo ndo Ngai CEO ni akiheana hau. Yes. Na uhoro ucio ona kereke gudaki gweta bai. Ona kereke wake gweta no ni uguo. Ni ndagweta ciugo itaramenya kuria cio ima na ciaciara kindu. Nego tongorio ni riri ni mwene nyaga. Itoneke nguire rimwe muone agweta kindu ategubangite kugweta gigoka gikaingirana gikarehera andu kindu. No menye ona tume o umuthi rucio noke kana hindi nguga atiriri imugite te horo mahatha no mundu augaga ka na ko jumana mahatha na ko jumana mahatha to imagine na triplets ukehererio igana yatiriri weri ndako yofa ya mahatha America na ciana ciothe haya ibaithe bahe ni mahatha maguciriria riri maguciriria Liam. We tondu wa mucii. We watarirwo ciana ciothe. Bas. Angi ni mundu ina mahatha. Angi mundu ina mahatha. Bas. Na uthi gwicokia. Haya. Riu tondu ni ugukinjira. Ni ndio ugo tondu riki. Mahatha ti moneki. We. Mahatha ti moneki. And a child who is 18 years old and still doesn't trust me. You have trust issues. Grandezi. Uri mwana na wakunda na mutrust. Ngoraligo. Uri before nyanirire uri ndenda kwanirira. Before nyanirire uri ndenda kwanirira. Yes. Ni wega njuge wega twigitengera handu hetagwo Kisaju. Yes. Mita 300 kuma barabara ya rami iria yumite Gitengera igathie nginya na Mange kaingira Tanzania. Kuma Gitengera tauni guka haha ni ndagika 40 buroti-ini iria turi ni cia 50 by 100 na ni njirigire na ikarenga ngwega na igekirwo bacon na turendia thogora munini muno wa 2.6 million. Ugatuhurira thimo tugagutariria uhoro wigie deposit na urari hatia na installment kana kwina installment no kuri hatia. Maundu macio tiramarithia haha riera-ini niga tutikae kuhingiriria mundu etereire mbeca rucio kana Saturday na naramenya ni iroka tumenye tukumuhandu undu turendwa mithemba mingi ha maratwirorera kwa gukinya gukorwo mbeca ciaku irauma next week kwa gukorwo mbeca ciaku irauma rucio riu nikio tutarenda gutie tugikweta uhoro wigi deposit riera-ini kana uhoro wigi murihire we tuhurire tukuhe details icio ingi makiria. Undu wa kumakania ni ati buroti ici buroti taito yayo ikuria wabici cia Maryland. Koguo buroti ici ciothe ciena taito individual o ati ungiuga borothi ndirenda hau muikarite no taito ya hongo guikiria wenda gwika search na maundu maria mangi mothe ni twanyitana namba ukuhe details icio kuma haha haria ndirona mukawa
wirigirwo wega muno makiria ni urona mundu wakite haha hena wakite hau hena wakite hau hena wakite haria hena ungi hau hena ungi hau ungicoka hure kona hau ni ukuona ngitata tumakite hau ungicoka rore mwana wake enda ni ukuona micii kadhaa na ti micii ya ithako ni micii mitungu ni ya micii iraingira ngari ndungu andu mena indo riu reke ndimwire uhoro uria ngwenda kuheana now niĩ mũrona haha nĩ mũraigua nĩ tũrahingũrire showroom ona ndenda wĩiguĩre haha ya kwendia ngari aca showroom ya kwendia tiles yeah na icio nyendete nguma nyanĩrĩre haha na harĩ mũndũ ũkũgunĩka na he mũndũ ũgũteithĩka tondũ ndamwĩrire na tondũ mwaka ũyũ ndirĩ ndĩreka ũndũ mwaka ũyũ ndirĩ ndĩreka ũndũ mwaka ũyũ ũikarĩte oro ũguo na tũrorete match mwaka ũyũ ndĩrenda njarie niĩ rĩ twahingũrire kuria gwa Terazo 2020 mohorere hau twahingũrire kuria gwa Terazo 2020 is it 2024 kiambĩrĩria that was on February 2024 twanyitana last year tukinina mwaka ũmwe February 2025 na rĩu turakũngũĩra mĩaka ĩrĩ 2026 February iteng'eraga atia mũndũ yakethiaga ihenya mwana ũraciarwo nyatika kuonga andũ amwe moigaga matikuoya karoni ka mĩaka ĩtano karoni ndoete hĩndĩ ĩyo ingĩatigia mĩaka ĩno ĩtatũ ala rĩu rĩ kuria gwa Terazo na tairo thaa ici rĩ kana gwĩta gwa Terazo turakũngũĩra mĩaka ĩno ĩrĩ na githĩ tũtirahingũrire showroom ya tiles ĩrokire na kĩrathimo tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩyo ĩrĩ na indo icio ciothe tũrendia kũu nĩ cia gwaka tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩyo ĩrĩ ithuĩ tũrahingũrire showroom na twanyita it means Terazo rĩ nĩ ĩratuĩkire successful tondũ nĩ ĩrahotire kũgĩa na mwarĩ wa nyina in 2 years time kiujo gĩa kĩrathimo kĩrĩa gĩteng'ateng'eragia kiu nĩkĩo kiu rĩu nĩ ĩrahotire kũgĩa na mwarĩ wa nyina na in the spirit ya andũ arĩa tũrenda moke make gũkũ nĩ ndĩrenda gũtugana akũrĩ mũndũ atuganaga nĩ gũkorwo na indo wa mũyũ kanuthu ndiũ kana mũyũ oni nĩ ndĩrenda gũtugana in the spirit ya gũciara kũu Terazo ĩraciarire na ĩraciarire o February mbere ũtuganĩte rĩ na rwagĩrio nĩ Mobi Sadman finally atũraga kũ Mobi Sadman kona kwanja ona nĩ supporter wa project ĩrĩa twĩnayo ya Mũgũrũ-inĩ okay in the spirit yes ya ũguo Terazo ĩraciarire mwarĩ wa nyina nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩkĩte wega ndikũtiga andũ aya ũtheri why tondũ nĩ wega ngwĩre Mr. Maina andũ arĩa mapromotete wĩra ũrĩa wakwa wa Terazo 95% are from diaspora twanyitana acio nĩ andũ arĩa matũkũrĩtie maratũma tũgĩe na showroom ya tiles twanyitana 95% moimĩte diaspora na angĩ nĩ ũramona gũkũ Gladys Makombe kĩrĩa ndĩmwĩkĩrĩire Terazo ũrona haha ũyũ nĩ mwĩkĩrĩire Terazo na towe wiki na andũ angĩ me gũkũ nĩ ndĩmekĩrĩire Terazo over 95% nĩ diaspora koguo tiga nĩo Terazo ndĩngĩraciarire kana in the same spirit ya indo icio cia mĩako na kĩrĩa tũrendia gũkũ nĩ tũrenda andũ moke make ndĩna kĩheo no nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe tu just one ndingĩhota kũhe othe ũmwe tu last year ndĩrarĩ mũtana mũno tau tũgĩtiriha mwaka ũcio wa last year rĩ ndĩrarĩ mũtana ũtana ũcio nĩguo wahingũra nginya showroom ĩno njerũ koguo ndũgathune ndũgathune tondũ andũ ego merage kana nĩ nginyagia indo indo yũkinyagia by the way rĩ ona nĩ wandikania rĩ tukihinga mwaka wa 2025 twĩ kũrĩa Maripoani na Queen's Residence hena andũ ũgĩte warĩa maira mbeca kana ndamarĩhagĩra ngiri itangĩrikana igana ngwĩciria ngiri igana o mũndũ na angĩkũria kana nĩ wĩna ma andũ acio nĩũkarĩhĩra na ũkiuga andũ angĩ ndĩrenda gũkonfamĩra haha mbere yanyu atĩ ũguo tũraria tũtirĩ thirĩ
Twigurika tudega 300 350. Yes. Ndamarihagira igana ndaririkana. Uguo turaria tutire thire 5 shekia 500,000. Yumete gwa Farovi TV Limited because it's a limited company. Yes. Ni umemukirite kandi umukirite? Tutire thire. Very good. Koguo ndiramenya atiriri. Wewe ni kusema kutenga na kutenda. To kutenga. Nikadari kina na kutenda. Ndodati ya ubelele. Ni ukuhurwo. Natareke gwire. Sometimes jikaga oguo. Niko tweka overwhelmed ni andu aya. Andu ano maguraga save. Awona haha. Andu ano mahe amaira ma live streaming. Andu ano maguraga migunda. Andu ano maguraga terazo. Andu ano mambitie kugura tairo. What do I want? Nike giuga. Andu amateke. Leo ndari gwatiriri. Koda kore showroom ya tairo na terazo guka ni atia. Mathe ni roka gitengera. Gitengera. Ni roka gitengera cia ikuhi. Ngaki mane magaka. Gwene guku. Riru cia nda kuheana ofa ya guku hi uyo nyenda kore showroom guku. Thikiriria horo nguhe. In the same spirit ya kwendia indo cia miako. Tondu njui ni magabatara indo cia miako guku magiaka. Ndirenda gutuga mundu. Tondu horo wigie mugunda na showroom icio turaka ni iratwarana na aki. Aya turenderia buroti. Ndera ko batiriri. Uroga nyurenda gutuga mundu kana nyurenda gutuga andu. Ndirenda gutuga mundu umwe peke. Umwe tu. Na ni uria ndogetuge kana thuoro imwe. Aca tutiratuga na kimenyano. Kiwe take kimenyano. Ndiratugana na kimenyano. Na tene kuga ndangitugika angithikiriria nda twendete kuheana. Tutingeba wikana andu twambe twarie tondu riri. Ndicho ni karanda kugura guku no riu ri. Ni vizuri asikize sheria na masharti kwa sababu lazima itumike. Na muthikiririe wega haha. Ni ne Joy Mr Maina gutire mundu ungithura kugura buroti haria turi. I wish you people no mukorwo ati mwe Kenya muke muone ni haturendia. Personally I know gutire mundu ungithura kugura haria turendia including me. Yes. Including me. Na nikigwa ndana Mr Maina ni no joere twins ya ciakwa. Onao muthenya mwe amithie makaririkana na makereragira video ino makamenya haria kindu kiu kiumire. Maigana tawe ri wika muzai. Ndio wako na miaka 60 gaki. Haya. Na jira ndo atayo mbere thitana mbere ri. Tondu andu ane je thimu ciao ni cia touch. Niguo. Video ugura miona ri na nyona background kwina nyumba ri. No me zoom. Nigetha wone thutha wega uria kuhana. By the mono. No zoom umenyite uguo umiaramia uguo unyite wike twara uguo no uguo. Umiaramia uguo. Yes. Uguo. Nigetha wone mucira haria tuikarite ri wone thutha wega uria hana. Kuna ndogi matari mamenya ni zoom aguo YouTube by the ni zoom. Zoom. Mo zoom nigetha muone kure thutha uria kuhana. Ndona. Ni. Ona. Yes. Ba. Original zoom kagani. Ni. Good. Yeah. Koguo ri zoom nigetha tukiri tukendika na uri aroiga ni ruhuho kwina ruigi kana aroiga atia. And the weed will blow customers away. Ama ni yangu iko karibu sana. Ndio aroiga tiriri. Anega kaga kujagire gwekira na thiini. Ona riri. Ona ngiugira volume ari hanini ukithio. Oh, ni ndaigua. Haya. Na ici ndaigua. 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 Haya. Na ici ndaigua. Metulia. Ndaigua. Ndaigua. Haya. Na ici ndaigua. Iko sawa? Iko sawa? Ndaigua na kuile sokera. Iko sawa? Kana mostre kile maiki ino itiro ya kindu. Hii maiki inachukua kitu kweli ama labda haichukui? Haya, simu yako ni ile sokera nayo leo tutiramehoka. Iko sawa? Ni wako ndingi sokera. Simu yake sokera maita tagi. Oh, ni tondu riri. Irathaka, maiki igathaka. Tondu hakuwe na maiki, maiki ikamihe feedback. Igacokera thĩ. Kĩrĩa riu.
Good. Haya. Sawa. Riu andu Ngai ni mwakĩigua horo. He undu ngutarageria. Ndoiga atĩrĩ in the same spirit ya horo wĩgiĩ mĩako. Nĩ ũndũ wa Terrazzo gũkorwo ĩciarĩte showroom ya tiles na tũrakũngũĩra mĩeri 2 February, mĩaka 2 February. Na tondu turenderia andu guku nigetha moke make nigetha metĩkie biũ ndina bata na moke make guku nĩngũtuga mũndũ ũmwe guku nĩkũ twĩ Kisanju Gĩtengera University ya KAG University kilomita 2 kuma haha na ndiko ni kinya biũ 2 kilometers. East Africa University kuma haha kilomita 3. Ũngĩma ũthiĩ na habere nĩ ũkora Uma University ũngĩma ũtana kinya ikinya nĩ ũkora Islamic University. Mukiro ũrĩa ũngĩ wa bara wĩ Kisanju andu nĩ mohena proposed Kampala University na haha mbere handu twendetie na mundu witwa Alfred hena proposed Tagaza University handu twendetie na Firiza hari akĩcia Gĩtengera hena proposed International Leadership University kekũrũko university ciothe theri na kũrĩ na KCA University hari taũni ya Gĩtengera na ndio nĩ mena mũgũnda ũngĩ na haha thĩinĩ kana tũgĩake Maryland University gũkũ kana atĩa koguo gũkũ nginya mũndũ ũreciria ũhoro wa hostels. My friend, let me tell you. Na namenya thikũ ici hostels ciĩkagwo ta bungalow na mansionette he ũndũ irakwo design ithaka mũno makĩria. Mũndũ ũreciria kũrutĩra biacara Gĩtengera kwĩna biacara njega mũno nĩ ũndũ wa arutwo. Koguo kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kũrakũra mũno. Ũngĩkona kũndũ kũratwo universities nĩ kũndũ kwega. Nĩ ũigua mũkawa wĩ kĩndũ mita 200 kuma harĩa tũikarĩte. Andũ a Ngai reke ndĩmwĩre ndĩrenda gũtuga mũndũ ũmwe na tondũ nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra kũgũra gũkũ. Just one person ũrĩa ũgũka inbox yakwa ti ya Mr. Maina. No, ti we ũraheana. Weraheana mahatha we akoi na mahatharia nake ona ine mundu umwe by the way o mwe tu ndikwenda tweri ndio mahatha riu ni hakwa ri ndio mahatha timoneki ona no ko guthire ni kindu mundu mwe na mahatha haya ndekira namba yakwa hau in case he mundu ngikorwo atamiri ndamikira hau ndirenda gutuga just one person na wacokeria mundu reto Melon Brian ekuritie huko ni wapi ndugu zangu sasa umemjibu sasa na thank you muno Mubi Sadman nĩ ũndũ wa ũhoro wa rũhuho nĩ kũgweta rĩngĩ hurwo ngona ndikũnyitĩte roiga asante sana ndĩrenda gũtuga mũndũ ũmwe ũreciria ndĩrenda gũtuga mũndũ ũcio nĩkĩ just think ona gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩciria haha ndĩrenda gũtuga mũndũ ũmwe nĩ ũndũ wake kana mũtuga nake nobody can think no menya atĩrĩrĩ wamba wa gweta ũhoro wa Terrazzo showroom na gweta mahatha Urira menya ngore renda kugerera nĩ iriku no urenda gutuga mundu umwe urenda gutuga muthuri kana mutumia mwiri tukana mwanake kana nĩ anybody ona tokorwo tu guka kinya mundu muguta wa moyo no umutuge ona tokorwo guka gwakwa tu inbox we na bemwe no ko nĩ kuiganĩte ngutuge okay murutaru wa mu na miaka ĩrĩa nayo no umutuge atiriri gutira makani na miaka kana mwiri tutaru wa kanuthuri mwiri tu miaka 22 ri hau uguo ri ucio nake no akuru no nduge nginya Rita wa Gladys McCormick na kule UK Rita ati mukuru na ndare mundu haya ikugo na mundu tai mundu ndira kiuria kimwe no tuge mundu turirite ndinake to ni no ngicirie ndu no ngikomera mundu turirite angiqualify ri ni sawa mundu turirite ndi haya kireke nduge mundu ucio mathaa matanathira riu ri Wasifuna in the house nioka. Wewe ni nani? Mimi ni Wasifuna mliko umemweka nje. Wewe ni nani? Amekuja. Ndio na wewe ate ngejelo kwa inbox tu ni kuiganite gotuge. Wewe makiambia guka. Onani gere. Onani guoro uguo nani. Mwaka ũdĩ ndĩraheana kĩndũ na last year nĩ ndatugire arata akwa na nĩ ngwenda kuga arata arĩa ndatugire. Wa mbere arĩ ani mwanyu. Yes. Wagere ari wangũi ũyũ ũrona gũkũ. Nĩ mũtuge last year. Ona ndigũcinya andũ cio ndũngĩhota kũmatara nĩ ingĩ. Na ndingĩhota kũmatara nĩ ingĩ. I know. Na gũtigĩrĩtie ngũtuge mwaka ũyũ tũnda gũtugire last year. In short rĩ. Arĩ last year. Wewe nĩ wambĩrĩrie mwaka wega. Na ndiamũtuga atĩ tũ nĩ ngoragwo na indo. Hapana. No kuonjorithie tũronjorithie nĩkĩo wona tũkĩiga biacara icio. Yeah. We are SMEs owners. Hello bro what riri na ndiro na ciugo wega no ina Ega Ngai ndiroiga moke andu thata inbox tondũ niĩ nĩ kũheana ndaheana rĩrĩ ka hint
ndaheana kahindi gakuga atiriri tokorwo tuguka inbox tokorwo kahindi tokorwo kugura inbox kugutuma ngutuge mbere umerete nikiri he ruburi no gwatiri na kora ciino la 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 ndakurehere nyumba-ini yaku ngiuga ni wega Ngai amukira ngatho no rumenye rugo rwa Reverend Rugo bas hero hana mahoya kana maya ni mahoya ndakurehera nyumba-ini yaku ngiuga ni wega Ngai amukira ngatho we urenda gucokia ngatho in short yes na ndiracokia ngatho mwaka ukiambia Wasibuna ndiye kana anyita eta Wasibuna kana yeye ni Sifuna Ewa Wasibuna in the house okay ngasiria runo amenya mamu Wasibuna no ta Sifuna andu akatore zo no muthie wira itagwite na ndenda kuga now listen ndirigana njokere ringi twahingurie Terazo 2024 yes Terazo eyo ni undu wa andu aya tondu nio makoretwo mari customer nene kuria gwa Terazo I can tell you yes 95% of the customers are from diaspora nitwanyitana iraciarire showroom ya Tairo ni undu wa support yao yes na ni in the same spirit to turenda andu magure guku make ni undu wa gukorwo tugikungwira miaka 2 mweri wa February na ndiraririkana action kurikana ndiraririkanirie ni undu wa gukorwo tugikungwira miaka 2 mweri wa February ndirenda gutuga mundu umwe na ndiratuga no mundu umwe hwaini wa umuthi mundu umwe hwaini wa umuthi ni gukorwo ngiruta mbeca ciakwa farifari shiringi ngiri ngenegi 100,000 kuma akaunti-ini yakwa ona ti ya Terazo tondu Anyambura ndagere kuigua ndeto icio akaunti-ini yakwa ndimurihire kwa Maliland 100,000 thiini wa buroti imwe guku icio ingi arihire na nigetha amenye mundu ucio gukorwo uri no nginya atume 100,000 kana ngene gutuma 100,000 na nyandikire haha nigetha menye ati mbeca icio ciathie kuyu otherwise ona no ingenda kuma harĩa-inĩ ngimenyaga no ndatuga tondu korwo ni muramenya na no mutaukwo ni haha turendia when we talk of 300 meters kuma Rami tukiaria uhoro wa nyumba teno yakitwo haha thutha na ingi ici cie guku ici ciakitwo I wish no mumenye ni haturi haturi just one person no ndirarihira ciringi 100,000 kwa Maliland icio ingi rihire sometimes hena andu mabataraga kwambiririo njira nigetha mwerere ndagwikirira ngia ya namba 1 ndigugwikirira ya namba 2 niwo gwikira ya namba 2 to ni bata ni gukurithia ngari na ngari ikurithia ngina ngia ya namba 1 nigetha na wikire ngia ya namba 2 ukuthigiri uga 100,000 100,000 just one person na ndeko tondu bruti citi nyingi nikio ndacagura mundu umwe undu ngi ndina kiuri yes ngiri cigana ri urenda kwamba kurihira mundu before kana ni ga deposit kana yakirikia before immediately in fact icio ndia kwandikira cheki ici ndiracituma direct tondu ni mbeca ingĩ tũngĩgĩtũmĩka kũrĩte kuga atĩrĩrĩ mũndũ agũtũmĩra 100,000 rĩ kwa Maliland ciũke ciĩ 200 koguo wona watũma 100,000 tondu gũtuĩka nĩwe ndahe icio rĩ nĩ ũtũme 100,000 no kambuni gũgũtũmĩra rĩthiti ya 200,000 by the hau nĩho ũkũmenya nĩ cikinyire tondu ũmenye kambuni ndĩngĩruta rĩthiti na ithuĩ tũtingĩtũma rĩthiti 200 matarĩ makinyu koguo ũngĩtũma 100 wona watũmĩra rĩthiti ya 100 ũmenya 100 rĩaku ti ikinyu no ũngĩtũma wona moka merĩ ũmenya 100 rĩaku ona ũngĩndirĩ ũtũme ũkore opa nĩ thirire gũtũmĩrwo rĩthiti ya 100 koguo nĩ wega wambe ũrie mwene ũmũrie ndũme kana ndigatũme
ndineka uguo ni gukorwo na mbeca ndaririkana by the way ni ndaririkana twifara Terazo twamehingurire February. I cannot even remember which date. Koguo ri. But I know it was on February. Wa celebrate miaka iri. Na JZM ni celebrate miaka 3. Okay. Ko JZM ni guru kugira. Ko JZM ni gukira. Na ni matundu yana tangatha Terazo. Ngarigwa atiri. We uragio mundu tongita. Ni ne ko handu ha ko heo ni ko heana ndiraheana. Handu yani we handu ha ko heo ni ko heana uraheana. Wewe tugira corete handu tugira corete wega. Ona kahajete itumbi. Kahajete itumbi oke haha. Ni tura rutini kaire ya Terazo hii. Na tuoroke kiuo. Leo akajugia riri. First come nijue hena unadiena kwa message. By the way ona message ici. Tondu ni nona megithemba message cio kahaha. Twambe twagiri ndirahe mundu umwe peke yake. No na ide ke nyambe ju ndetere andu aya. To nginya ate no uthi gukuhorerwo thimu ukorwo ate we busy. Wa mukore busy ri ona ni uka unjethe haraka. To no unjethe na ndimu broke mwana ungi ndimwire usipeane ishapewa enda pande ingine. No abe omwethe no ungimwaga. Yes. Ta njethe haraka ni gukunyitira we. Ure to ndiramye moka munanite kumakiragia no riu ona actually gwikira namba cieri nigetha mundu kuigia ati gwagire barothi we ni wogiririe nyone tondu riri gwagire ndiwe namba ya Mr Maina eke tuheane namba cieri uri okunyita mbere no munyita buroti no imwe moja peke yake oni ndikwenda bara koguo mbere yo tumite ko nyigia na riaku wambe ukore thamu na barothi kana wi sawa 0798 008 008 0798 ni yakwa ya Mr Maina ni 0720 203 721. Okay. Yes. 0720 203 721. Ihenya riaku nilio riguguteithia. But most importantly ni wega kumenya na kunyita. Yes. Niko twakwenderia. Yes. Agikorwo niguaga hinya gwitwo gitonga magura guku andu megugwitwo kienda no tekwenda tondu jirani ya Moi mundu wothe uroka haha ni mundu wina indo by the way ni tondu wa hari uroka koguo jirani aria ni maramenya andu aria maroka haha ni andu mena indo ciao itajira kuma ramini ukiingira na ngari na andu maindo ciao ni mahena itio of course na ni maramenya ndungirehe magui maria magicagi guku metago Mufi. Acha tu aligenga Simba. Heto meta we. Nguko no rehire German Shepherd, Chihuahua, cikorura guku gwegece bari na cia jirani. Tumenya ngui oginya ni ururagio. Tigai kuhura please. Ora yo hau. Ora ma yare kiro imagi daragia guku. Ora yo hau. Pere cia ndikana utharie ringi no ucoka wandekeria. Ndi moi. Guku ni chama na umenye ni ciandikagirwo andu a gucireithia na gucithambia na ine ni guthi kumiururia igwe kariera ndikanoge muno ni mbere nda riri kugena evening walk bai muhore no tukuya thimu icio uri okugwira ni woni akugwira tu no tutindigi ya thimu ndi haria raini riu tumwire atiriri andu Ngai wa mbere mundu wothe uroka gitengera ni mundu wa mbere urenda handu hakuhi na Nairobi tugaragerera expressway riu twagera expressway ona mundu aramenya gikinya gitengera ni kundu gukurite na njira nene muno tondu ndigwiciri he bengi itari gitengera as we speak nginya iria citagwa Post Bank na Absa na INM zote ziko Kitengela na toro uguo tu no we womenye na ndikana ona INM ureme na bengi nene haha waikuruka wahetuka Kitengela Mall haria kienda niki ngukuonagia hau henda kuonagia hena hardware nene ya mundu yes hena kanyumba ke hudira kuoniri gathaka INM occupy thi kuothe fegisio ya DTB na INM na Absa na Post Bank ukigacio na handu na igicite kwa Kingdom ukigacio na handu kwaja gukwena nginya giretwo All in Sacco All in Sacco and so forth guku kwena KCA University kiri town nginya town center actually na nginya mathibitari ta AR Kani na maria mangi mothe koguo we roka no the most important thing ona tikeu tati wakira handu hetagwo Acacia riu haruruke
that is where nawe orambia kuigua kariera gacenjia tondu andu aingi maraka guku ni marahanda miti thiini ungirora gutire mundu tahandite miti niguo na ni uyu guku gitengera we hau wahituka kesi wambia kuharuruka ri ni ugukora estate ni muno itagwa Ngaroyo something yari kaita Royo ki iyo ni wa right hand ni kuri kindu gitagwo ostrich farm o guku gitengera utana kinya haria turi he andu metagwo Nkasiri Adventures o guku nejo wana thie TikTok ukona kundu andu maharurukaga kundu mathia na riri uri ati utiga ahoria thimu ndi hutie tienda disturbance ukaharuruka ugathii ukerora kira bururi ukahora hika andu ngai ni mwe gitengera wega kana Kajiado wega andu matioi nyagoni ni hindi ndirameithiranirie wega ndirambia kumenya gwitumarima we ongithii huruke guku kahora na family no kisho kuharuruke na haha kienda ri by the way andu ingi macia Kajiado ati kuraihu wapi mwana uma isinya ni ndungeni na ndagika 20 utakinyite Kajiado actually tuma riri tuma Kitengera tugoka isi Kisaju Isinya Kajiado tigiriria riu no ima Kajiado taoni tondu Karo no wakwire Karo tungi Karo ko ha Kajiado ni horira wira na wira Karo kendu mugurire nguku sawa gukwita wedeni haya nuona Karo tungi mwiroke haha ungimaka mundangi ni ndagika 30 kuma Kajiado no no kuma Kitengera ndagika 20 na tondu he mukawi haria ri riu gwenda gukwira atiriri nuona wi Kajiado hetuka kwa atuori utikire bara-ini utiko kuhana State House andu batara utire no nginya wonio ni one of the social sites no nginya wonio we bara-ini uguthite kero nakora kwangania nakora na by the way to ku peke yake kwi micii mingi muno na maundu maingi muno uthiaga bara-ini ukera gwate kura ni kwangania kura ni kwangania kura ukarigwa atiriri kando mane micii mingi atia riu thikiriria nuona woka guku ndukainuke urare no nyende wingire mutandao-ini ucarie kuria mutumia wa Obama akomire oka Kenya tondu nuona Isinya no ihaha mbere ritho na iniuru kuma guthii Isinya ndagika 10 uma Isinya ri hetuka Uma University ni gukora Enchura Resort kuni ku mutumia Obama akomire akiri gutwekire igongona to uma kuria macuru kuria twekire igongona ri Atlanta tigana kou hetuka igira Kajiado hetuka kwa atuori cothiriria kirima-ini he mukawoneka hara iguru piorera gwatiriri haria gacumbiri-ini o hau kwambatite barabara ya rami kirima-ini iguru gukambata thitima ugakora mukawa witagwo Leruat let me tell you kama haujawahi enda Leruat na uko Kenya ama unakujanga Kenya haujawahi enda mahali basi mimi sijaienda hujawahi enda mahali mimi sijaienda mahali yeye aguthie kuo rimwe ndecirite ndi mjanja ngikora mutumia wi homa shughuli Kenya urathie na machini njeru ina KD ndamenya no cithia na KD guku thondagiria guoya ndamenya no he wi ho thondagiria guoya na KD ndeciria ati guku ni njoi de wiki ngikora mutumia wi ho ndagwa ndoi ni moe kwanja unaona ndagweta kana gake getagwo Dama kana ka ndegwa getagwo Dama Dama ngimukora kuu ahurukite nuona wi kundu kuu ungirwa ati bio muturire undi kuri thina muni athinikaga ukihurwo ni ka breeze no menye karuhuo gaka hau kuma kuri uguo irima-ini cia kaidura let me tell you andu a Ngai na muingira mitandao-ini mucarie Leruat Hotel na nigetha umenye andu acio me serious ukiingira gate-ini weekend ona wi mu Kenya raia ni urihaga 3,000 nigetha monekana we serious no waingira thiini ri ni ugucihuthira hau ti gukenda kurigwo kai cia githia atia we bena andu a Ngai mumenye mitetatu barabara ino kiri hostite mikawa ya hinya na no niki barabara ino ni thiete Tanzania thiete Tanzania na nikio hostite university ciothe cia Kenya na igacoka ikahosti mikawa ya riri koguo ungiwoka kuona buroti ino to ni njui ni ukugura ugiwoka kuona ugakorwo papa city urathie gukoma Leruat ona kaboko me utuku mwe na nie matindihite ni ma advertise but I loved the place nyumba cia kwana bicigana ndingirikana wega tu ndia komire wanyambura thiete kwenderia guoya
Ndio no kone je idwe kindu. Niko mwanderia gwe. Na nego thina kuinuka. Okay. No reke ngwire. The place is so nice. Okay. Na mundu ucio ni akite wega indo cia mithemba yothe. Barabara cikereire kirima-ini uguo. Cihukaga uguo na ni kirima iguru. Kuna maneno. Sawa. Andu wa Ngai, na ndiye kana mwigitengera ni kuri resources, natural resources. Hena murata witu utanambatirira kirima kia reru atiri. Murata witu umainaga limestone hau. Na tumagwo nginya murimo. Okay. Andu wa Ngai, namba cia thimu ni 0798 008 yone yakwa ya Mr. Maina 0720203721. Ndaheana ngiriga na rimwe kuri mundu uria uguka inbox ya Jire Barothi nona mundu ucio watuga nenie ni ndaikia ngirigana rithitiriwe guka ngiri 200 tondu qualification no nginya ukiambe giki igana nigetha ngikuongerere no ciakwa nicio irakinya mbere ciaku ni kuongerera nigetha rithitio tumwo ukorwo ni wenda tuga just one person ko wi hau na ndwiriga gutugwo ni mundu umenye watugwo ni mundu uria mandiko-ini waharia kwena riwa na akigetha. Isaac. Yes, Isaac. Ahadia kwena riwa na akigetha ucio niwe wa gutuga na gikorwo he riwa rigugukiire ndakuhandira na riwa riu ndukang'ang'ana kuriha guku ni ndungata Ngai aria ciugo icio mutira kuwe no huthu anarikio. Rose Wairimu, Regina David, Gladys Maina, Mase Wajiku, wa Muyolinberg, Mama Sifuna, Alice Wairimu, Meroni, Teresia Gothera, Mobi Sadman, na aria angĩ othe mari guku. Akina Pole Kapu Deritu. Na Joan Mashua. Deritu ri? Nĩguo ũcio. Okay. Kazi kwenu, bahati kwako, wewe utakuwa wa kwanza. Bye bye. Acio mekuhuragira riu hurirai. Bye.